mathie YouTube mathie ko mathie YouTube mathie YouTube macoke mone nyimbo ciakwa makiraimbe makiraimbe makiraimbirare macoke maraike maraikare macoke macie maciare macoke makomedi na makomedi ri pakso kabisa thengio muno ngeithio ni uyu ukaugeithi ugeithanie ugeithanie uneoina rwimbo ruria rwega muno ni rwa makumbi na rugatware TikTok ira nguonaga maita maingi nyonaga maita maingi ngona pakso na tumaundu tuingi tuingi ni uyu wira waku ngaiya kuongerere ngaiya kuongerere makiraimbe thiini wa YouTube ate jetago magreti maina na nyinaga rwimbo rwitagwo makumbi marä kia kå ina rwimbo rä u rwa makumbi rwa horeria andå mahorerarä mathiä YouTube mathiä kå mathiä YouTube mathiä YouTube macoke mone nyimbo ciakwa makiraimbe makiraimbe makiraimbirarä macoke maraike maraikarä macoke macie maciarä macoke makomedi na makomedi rä pakso kabisa thengio muno thengio muno mwiroreri tumia cio niangenia muno kana ni atukenia muno ni muthenya wa kiha tugagituma pole citu twita Pakson TV tugagituma pole citu tuguthi na mbere kwarania na andu aiganona ndakena ni hindi mwiri rakorwo gikuru kio hari uguo rekitwambe tukinye hari uguo tukumenyithia macio mangi Kwa mbere ya baba witũ mũtũmia nĩ wega ũyũ wa Jesũ
Yes, thank you muno mwiroreri muthenya wa muthe twi gukundu kigine tamuranga goko ni gatanga na tukire mathikoini maguka wa mundu kigine ta shiko six na dage shamania na umwe wa online kana mundu murata wa hakuhe wa shiko six uri gukyukite muthenya muthe ndamya ni mukimwe na muini ikiatwaririe atugeithia turie nikio kire gwika muthenya wa muthe goko muthenya wa muthe twi mathiko maguka wa shiku yes na twi guko kundu gwitagwo kuretwa tya Kanunga ya gatanga gutukite turi andu ingi muno na ndake na muno ni ndu akona andu ni meyumiritie kurugama na shiko ni tondu mundu amenya murata wakiririe na thina no tiria murakena yes leure ndu na twira ritwa ore tagwa babaya wajirwa baya na ndikiri muini ni thakaga ya ngerekano yes kogwa tiri andu itafitaga na nikio ndu guku ndu ni tuonete wira wa shiku na tukamuyuki ogwa ri tukamunyitirira mwena uri ungi yeni ukire beika dinoka deika nijukire na muthuri wakwa bote jogu twinake na turi andu ingi muno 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 makiria yeni nginya kufai othe gatu be John Steve ari atama huraga kuria muno twi guku riu turi aratha muno yeni wow ngidaya gutuma andu miririe kuri shiko na family ya okay shiko no gwirire ngai akuhe hinya mahindaini maya marito ni hinda irito muno andu magitigana uguo ngai no ni ugukuhe hinya na family yaku na ngai ucio hau guka aranyitaga itemi ri hatikanage mundu na andu kanage kiria giothe guka arakuhega kana ni mawaitha kana ni kiara kuhega hatikanage mundu gagukira hindiro ga fatara niguo marathimo muno na muiro umite hau rekenjete family yaku family yaku ari reke gwire Family yako ndiaragia mbere ya andu eyanaga ndeto ngari-ini. Ni njaragia ithenya-ini riake. Ni. Ona gũcoka ona wagĩtigĩra tokorwo rĩngĩ mũtigo kĩiguanaga mũgĩũka gũkũ. Aca tũtingĩũka tĩkĩ. Sawa muno guku no muthoni. Niguo. Sawa, thank you very much. Thank you muno. Na we smart muno. Asanti. Yuruk. Dogo dikwaria muno yes twi guko guo mwiroreri na ndina muyetu ngi ha guko tugithe yo githania na gari ku kiura kiura githania ha hotu rewe tagwa tia una kina ga mugithi kuria ujei to ujei yo na kuria ku eh ara kuria ku ngi na kundu kuingi gutiganite tugaithia twi rewe tagwa tia nikyo ngita gwika guko mukiria andu ega kwa maritwa jitagwa moni Monique Mariam diraigweka okay kwa marit kwa maritwa jitagwa Monique Mariam yes e kaire tukamukuri no kaire tugekeneri ni nyina mugithi ni jika maundu maingi nde hiuragi angihiuria tumarinda tumuthenya wa muthenya ni tucemarire by the turi aingi ni tukire ni undu wa kaire tugaitu getagwo shiko six kumunyitirira ni undu wa kiha kiria rari nakyo na tuko hope maundu mothe ni mekwagira ni undu wa ngai tondu ngai ni we uheanaga hinya ni we umanagiriria ni we utiraga ngoro icio cinamite ni we ni we uriukagia kiria gikuite na ninge ona ugaga atiriri niwe uyi kutungumania ona gutira wega koguo tukamahoera gutirirwo ni ngai na kwendwo ni ngai na ngai amaige na macoke ithenya riu na gikeno kiao gituike gia gucoka gukari akihuruke haria hega na ngai amuige ku kwega sawa ujaire platform dimenya tano ni gukia me update kuria ni ndaini sawa machi magi tukwa ni ndina ndo ingi gukugogera ni nao kubayuka otugeithia ha oguo ogeithani ha hotu ni ngukete uka mwirira ni wetereire uke ya geithani ri ha ha ithania ithania kwa ithio ni sego yo tira kamera to live Kwa hivyo isha ikufai. Maitha maa mothe. Idhadia. Umweka mwiroleri. Yes. Ya. Tuwira niki uko kita uweka mudhenya wa mwote kuko. Tuko kita uko kwa shiko shiks. Kumu supporti. Kumuwenia wedo. To niwe mura atawitu wa hakuwe muna. Yes. Kira kutumadu mwiroleri ya kukuleo na kuri family. Nyo noko mwomele ligi mwomele liyo. Na juge kathanya kawuka atigare katikage mudu kaihuria na ngai wa mwe wa rako wa mwana niguo niguo yes tuli na ndoki guko ndire na mudu ngita gukikusta ha guko gukikusta na tugeithie mukirega erodi ni jitago DPP kuma kwa Kikusta TV na nitukite guko kunyitira ciko tondu ona gutweka timu memerekia abado no tugikorwo tukinitania nake feed ni different na nikotukite guko tutigire ni twagikorwo tukimemerekia
Neguo wewe hau mocie wagikorwo kimenya uria maundu magiikarite. Yes. Sawa sawa thank you muno. Eh Kenya bege ithio ni uyu uka ugeithi. Eh ugeithanie. Ah? Ugeithanie. Uno ina ruboro ya roga muno. Eh ni wa makombe. Eh na rugatware TikTok era uta ha ngonaga maita maingi. Ya no nyana TikTok. Na maita maingi ngona Paxo. Na to maundu tuinge tuinge ni uyu wira waku. Eh. Kaiya kuongerere. Kaiya kuongerere. Makiraibe theini wa YouTube. Ate jetago magreti maina na nyinaga rwembo rwetago makumbi mare kia ko ina rwembo rwa makumbi rwa horeria ndu mahorera ri mathie YouTube mathie ko mathie YouTube mathie YouTube masoke mone nyimbo ciakwa makiraibe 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 rare masoke maraike maraikare masoke macie macie are masoke makomedi na makomedi ri Paxo kabiza thengi muno thengi muno mwiroreri ndumia cia niagenia muno kana ni atukenia muno ni muthenya wa kiha tugagituma pole citu twita Paxon TV tugagituma pole citu tuguthi na mbere kwarania na andu aiganona ndakena ni hindi mwiri nakorwo gikurukio hari uguri kitombe tukinya hari uguo tukumenyithia macio mangi. Jesu Kristo tondu wa uria wakomire mbirira-ini ni watumire mbirira ciothe cia aria magwitikitie ituike theru rathima mbirira ino na utume mwiri wa Simon uhuruke haha na thayu na atuike wa kukanyitanira nawe uhoro-ini wa kuriuka gwaku na undu wa hinya wa roho mutheru amen ioi noe kuhingurira kati ya familia. Modorosi yari tu ne modo muka aikaraga ohinda inyenye na ne ayero ne thina akura na kiaga tua ta ihua na nige atengera atare kiruru na dakindagiria hindi iria turi muoyo-ini ona hindi iria turi o gikuo-ini tungihota gucaria giteithio gitu kuri we tiga we Mwathani
uria urakaraga na ni undu wa mehia maitu o ta uria kwagireire. No Mwathani Ngai mutheru muno na Mwathani wina hinya muno ninge we muhonokia witu mutheru na wiyuritwo ni tha tiga gutuneana kuri maruo maria moru magikuo gitathiraga. Mwathani we ui maundu maria mahithe ma ngoro citu tiga guthinga matu maku mena tha ati niguo matikaigue kuhoya gwitu. No Mwathani mutheru muno we Ngai mwene hinya muno na musiri wagiri wa mindi na mindi tukirire na ndukanetikire gutuma ati tugwe tutigane nawe ni undu wa maruo magiku ona kiriku thaa iria matuku maitu magathira. Wauria twihokete Yesu Kristo na ni undu wa utugi mwingi uria Ngai atuheaga ona ningi ni undu wa uria atutheririe agitutua athingu na undu wa Yesu Kristo twaheana roho wa Simon moko-ini ma Ngai ma tene na tene amwoe atuike wake na ithuĩ tucokie mwĩrĩ wake tĩĩri-inĩ tĩĩri ni ucoke tĩĩri mũhu ũcoke mũhu na rũkũngũ rũcoke rũkũngũ na tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩama na atĩ ti itherũ atĩ arĩa othe makũũrĩtwo nĩ Mwathani nĩ makariũka magĩe na muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha aũriũkie wĩna riri ta mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo maigũrũ
okiuga andika atiri kurathimo ni ari akuo ara makua methaini wa mwathani kuma riu na thutha uyu nake roho ekuga ii niguo makihuroke mawira ma maritu amciikwa ciao ni irirwo managirira namo mwathani twiguire tha wi hamwe ya ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo thamaki waku uke uria wendete we ni wikaga guku thi o ta uria wikaga kuu iguru twiomuthicia gutwigana na utwere mehia maitu o ta uria ithui twagiraga matwihegia na ndugatutware magerio-ini no kuonokia utonokia uuini ni undu thamaki ni waku o na wainya o na kugocwo ngai mwene hinya wothe we maroho ma andu aria makuaga meokete mwathani matura hamwe nawe ningi we na mbuthi cia aria metikitie ria ciarikie gutigana na minoga ya mwiri imite igaikaraga na gukena na itari na uru kuri we wagutangatha na ma ni undu niwitikirite gutigithania Simon na mathina ma thino ina mehia na nitwagutaitha ati witikire ni undu wa utugi waku mwega gutara uhingia andu aria athure wa ihinda ritari iraya na utume uthamaki waku uhiwe guka nigetha ithue hamwe na aria othe manakue meokete na ma ritwa riaku riamure tukahingirio maundu maria mega twiriragiria na tugakenaga muno na miri itu na maroho maitu unene-ini waku uria utathiraga na uria wa mindi na mindi ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu ngai weiorwo ni tha ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uria wekuriuka na ningi niwe muoyo ona ningi o uria wothe umwiokete ona akue no agatura ona mundu uria wothe utwiri na akamwihoka ndagakua mindi na mindi ona ningi uria watwirutire na mutumo wake uria mutheru wetagwa Paulo ati utige kuigua uru ni undu wa aria makomete thiini wake o ta uria andu aria matari na kirigiriro macokaga ona gwika twagutaitha twinyiitie ithe witu uturiukie kuri uhoro wa gikuo kia mehia tutigane namo tuthiage na mithiire ya uthingu nigetha ati riria tugakua tukahuruka thiini wake o ta uria tukwirigirira ati ndugwino itu Mr. Simon ni arikitie kuhuruka kwa andu othe muthenya ona twagutaitha ati hindi iria akuriuka kwa andu othe muthenya uria wa ithiriro ona ithi tugakorwa turi andu amwe magiriire agwitikiritugwa nwe na tukaheo kirathimo kia andu aria othe aria makwendete na aria magwetagirira riria ukamera atiri ukani inyue ciana ndathime ciawa gwatai uthamaki uria mwathondekeirwe gwata kiambiria gia thino itikira gutuhe maya twagutaitha ithe witu iro ni tha ni undu wa mututhaithaniri na mutukuri Jesu Kristo amen. Ni kabinda tugucoko na gucokia tiri na ngwendaga kuria family first of all magi na mabinda ma gucoko na gwikia tiri mungiruma tiri mwi hamwe family ware wamewapa na ware ambao wamezalio hapa mwikio rita rimwe ina itakuwa mzuri na nigatuthie tukihinguraga uhoro ucio. Ndiũĩ kana kwĩ mũndũ ũciaranĩirwo na mũkui ũtigarĩte. Gĩikiei aya andũ marũma nyuothe family members wale wako karibu tafadhali uone umepata udongo tuende pamoja ili turushe huko ndani aya watu go tuikie. Thank you. Aria makinyetie miaka mirongo mugwanja na mehaha ukai yambe nimuve gisiko kimwe kimwe muikie wale wamefikisha miaka sabini edaba wakuje wapate kurusha mchanga mahaina badhi nidona kwina wapo tukaiyo tukwa yogo. Ah, good. Ah, my two has to make him over 70. Request kindly.
wale tunasimama mbele ya mchanga tuondoke. Kama umesimama mbele ya mchanga. Oji tenda tedi na wiki. Na ukika dia ndoka gothe thanduku. Ni wega. Acha ukure maua. Kaidwe ka kando. Kiaro tiki ya bebe. Aya asion maratu abe na badi ni amia kamiro kwa mugwanja enda na iguru. Wale wamefikisha 70 na kukwenda juu. Senior citizen. Aya. Okay, ni marekia. Athuri a kanitha. Oh, zinsete awaja isa. Wazee wa kanisa na nywe yera ihau na nywe mwikie. Athuri a kanitha. When I mean athuri a kanitha ndirenda kuga athuri a miguto. Tone muthuri wa thiete. Citizen senior citizen tamadira. Athuri a kanitha aria mekuo, please come on this time. Pate nafasi. Weke kijiko kimoja kimoja ili tupate kufungulia wale vijana. Na te vijana ni andu mothe guthikana ni wikia ki mundu mwaki ate gukinyia mwika hapa kwao ni kumuringia rowero wake wapa gathi kwagu na ithui wira witu ni utucokitiri uyu nigetha tuhote kweheria irima riri. Naona kama Aya, thank you. Nafikiri wazee wa kanisa ni kama wameisha. Sasa tufungue kila mmoja atupe udongo na nyu ya kwaya. Rempo. Rempo.
wa YouTube o search Paxson TV origi ukonera kwa ndigo gona ria mathiko uri ari akihana muthenya wa umuthi nitoka otoki gukira kuria theini wa YouTube ya Paxson TV kogo tengena ari theini wa YouTube o search Paxson TV na kuma wa Paxson TV toka ituma pole shito kuri family odumwe na muno muno kuri shiko chicks uria ukigomeirwo ni murigo murito hadu ini ha Paxson TV kuma gukugodo kigene takataga gukunika tini ya Murang'a Nijitago Paxson Chege. Wangu nyaa.